Ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi no ũthiĩte o na mbere. Akenya metereire mũno kũigua riboti ya DCI. Maabithaa a DCI arĩa makorirwo magĩkinya kwa DJ Fatxo na gũkorwo makĩambĩka ũthuthuria mwerũ taking over from Kasarani Police Station thutha wa directive ya Kithure Kindiki. Akenya magĩthiĩ o na mbere gũkaĩra kĩhoto kĩa Jeff, na rĩu ndeto ingĩ irĩkĩtie kumbũka nĩ ciĩgiĩ cousin ya DJ Fatxo. Cousin ũrĩa ũratuĩka makĩrĩ na DJ Fatxo o hamwe na driver wa DJ Fatxo. The cousin to DJ Fatxo rĩu nĩarĩkĩtie kũmenyekana, na Simon Mwangi Mũthiorano wakorwo akĩrekereria mbica ya this cousin ya DJ Fatxo ũrĩa andũ makoretwo mũno makĩenda kũmenya nũ ũcio, tondũ all we've been hearing nĩ cousin ya DJ Fatxo na driver wa DJ Fatxo na DJ Fatxo, acio nĩo maragĩtanjwo in this investigation. No gũtirĩ mũndũ ũrakoretwo wamenya who this cousin is, no rĩu finally we get to meet cousin wa DJ Fatxo na nĩwe ũyũ haha, na Simon Mwangi akiuga finally the said cousin is here, na acoka kũrekereria mbica ĩno haha, ũyũ nĩwe cousin wa DJ Fatxo. Na Akenya nĩ wakiuga nĩ makena mũno kũmenya this cousin wa DJ Fatxo, nĩ makoretwo makĩigua mũno hena cousin wa DJ Fatxo ũramentionwo in this investigation, no matirakoretwo mamenya no, but we now get to meet DJ Fatxo's cousin, na aragĩtwo Chris. Na Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno kuga rĩu finally nĩ makorwo makĩona ũthiũ wa DJ Fatxo's cousin, na rĩu Akenya magakiuga ona driver ũyũ wa DJ Fatxo onake no makĩende kũmemenya, no in the meantime magagĩthiĩ na mbere gweterera riboti ya DCI ĩgiĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.